Gĩikaro kĩa Ngai gĩa tene na tene kũrĩ kũu Zayuni, thaburi ya agendi. Thaburi ya agendi. Kuna maombi, kwĩna ũndũ njĩraga Ngai o mũthenya, lakini unapatanga shetani na yeye na kugutukania hakiri. Ndenda ũndũ ũcio ũkinyanĩre. Nao, hena thaburi ndĩrenda ngũthomere. Na nĩ njega nawe, koguo nĩ ũndũ ingĩenda nawe wĩkage. Like nĩ ũndũ ingĩenda wĩrage Ngai. Ta mĩthikĩrĩrie wĩigue thaburi 132 yugaga atĩrĩrĩ, we Jehova, ririkana Daudi na mathĩna marĩa mothe omĩrĩirie. Nĩahĩtire mwĩhĩtwa harĩ Jehova, akĩhĩta harĩ ũcio mwene hinya, o we Ngai wa Jakubu, akiuga ũũ, ndigatonya nyũmba yakwa kana haice ũrĩrĩ wakwa. Rĩu nĩwe we kanareke maitho makwa mone toro kana ndeke imone ciakwa icunge, o nginya ngonera Jehova handũ ha gũikara, ũcio mwene hinya wothe, o we Ngai wa Jakubu, ndĩmuonere gĩikaro. Koguo rĩ, rĩrĩa tũrahoya Ngai rĩ, tũkoragwo tũkĩmuonera gĩikaro thĩinĩ wa ngoro citũ na thĩinĩ wa mĩtũrĩre witũ. So if we nĩ ũrethera Ngai space thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩ, onake Ngai nĩ egũkuonera, onake Ngai nĩ egũkuonera gĩikaro thĩinĩ wake. Like Mungu pia yeye atakupenda. Hakuna vile unaweza kuwa unapenda Mungu na yeye Mungu asikupende. Hapana. No nginya Ngai akwende, nĩ gũkorwo nawe nĩ ũtuaga unatenga nĩ wendaga nĩ wethaga ihinda rĩa kũmathia ũthiũ wa Ngai. Na hingo ciothe ũngĩkanaiga biacara, ti biacara, ũngĩkanaiga maũndũ ma Ngai mbere, onake Ngai he maũndũ agĩũka gwĩka maũndũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, arĩkoragwo igĩte maũndũ maku mbere, tondũ nawe ũkoragwo igĩte maũndũ make mbere. So reke ngũcokerere rĩngĩ wĩigue Daudi ũrĩa ahĩtire na mwĩhĩtwa. Nĩahĩtire mwĩhĩtwa harĩ Jehova, akĩhĩta harĩ ũcio mwene hinya, o we Ngai wa Jakubu, akiuga ũũ, ndigatonya nyũmba yakwa kana haice ũrĩrĩ wakwa, ndikanareke maitho makwa mone toro kana ndeke imone ciakwa icunge, o nginya ngonera Jehova handũ ha gũikara, ũcio mwene hinya wothe, o we Ngai wa Jakubu, ndĩmuonere gĩikaro. Nĩ wega tũngĩonagĩra Ngai gĩikaro thĩinĩ wa ngoro citũ na thĩinĩ wa ngoro citũ. Nĩ wega tũngĩethagĩra Ngai gĩikaro, tũngĩethagĩra Ngai space, tũngĩethagĩra Ngai ihinda, mahinda me mothe. Na hau nĩho ngũkinyia video ya mũthenya ũmũthĩ. Thengiũ mũno nĩ kũmĩthikĩrĩria na thengiũ mũno nĩ andũ arĩa maranjĩire mangĩ. Endelea tu kusoma Biblia, Mungu tu atakuja. Nini nĩnjĩtĩkĩtie Ngai wakwa, nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ũyũ wandũmire, na nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa wanjĩtire, nĩndĩmwĩtĩkĩtie mũno makĩria. I know ngoma ndakenaga ona hanini. In fact gĩkeno gĩake nĩ rĩrĩa ndĩraquit, but kwa Ngai gũtirĩ gũquit, tunang'ang'ana vile kuko, tondũ niĩ nĩnjĩtĩkĩtie ihinda rĩa Ngai rĩakinya, kĩrĩa gĩothe wendaga Ngai nĩ atuĩkaga wa gũkũrathima nakĩo. So ni vile tunapitia challenges kidogo, but niĩ nĩnjũĩ Ngai wakwa ti atĩ nĩ kũrĩa atarona. Ngai wakwa nĩ arona. Ngai wakwa ti wĩra atarĩ. Ngai wakwa ti kũndirikana. Si ati Mungu amenisahau, hapana. Najua Mungu anaona, najua Mungu ananitengenezea njia, najua Mungu anaandaa kĩndũ. Kwĩna maũndũ Ngai arabangĩra. So ndokaho nawe encourage ngwĩre atĩrĩrĩ, ndũgakue ngoro. Maybe Mungu amekwambia ufungue kanisa, na kwa kanisa yako una give up. Nĩ ũrona kanitha nĩ ũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno. Kanitha nĩ ũranid andũ, ũnyitĩrĩrwo nĩ andũ mena Ngai thĩinĩ wao, na still nĩ ũrenda ũnyitĩrĩrwo kĩmbeca, tondũ kũrũgamia kanitha ti ũndũ mũhũthũ, kũrũgamia ministry ti ũndũ mũhũthũ, kwaria kiugo kĩa Ngai nĩgetha gĩkinyĩre mũndũ ũcio. No ũkorwo ndirĩ na kanitha ndĩ magi, but nĩ ndĩranid ABCD. Nĩ ũrona so ndoko nawe ngũmĩrĩria, ũraruta wĩra wa Ngai, rĩngĩ ndũrĩ itĩ, ndũrĩ microphone, ndũrĩ kĩ, nĩ ũranidi gwĩkĩra thitima, nĩ ũranidi kũgũra kĩa, nĩ ũranidi gwaka, you know, wĩra wa Ngai nĩ wĩra ũkoragwo na nĩ ũranidi kũnyitĩrĩrwo guoko biũ. Koguo Ngai nĩ arahũraga andũ ake, magatuĩka gũthiĩ nawe gathabarĩ, magakũnyitagĩrĩra guoko, nĩgetha kiugo ta gĩkĩ gĩtuĩke ga gũkinyĩra ngiri nyingĩ.
kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gĩkinyĩre ngiri nyingĩ. Koguo nawe ũhingũrĩte kanitha, ũrahingũra nĩgetha ũhunjie kiugo kĩa Ngai, nĩgetha ũtuĩke wa kũrehe andũ aingĩ hamwe, nĩgetha matuĩke a kũmenya Ngai. No ĩkorwo hena challenges tũragerera here and there, Ngai nĩaraciona, na Ngai nĩegũtũtũmĩra mũraika witũ, o ta ũrĩa atũmĩire Danieli mũraika, na agĩũka akĩmũteithia. Na hau nĩho ngũkinyia thaburi ya mũthenya wa ũmũthĩ 132 nginya hĩndĩ ĩngĩ. Kwaheri.